riu mutungatiri ni ndingita first lady waku wi guku no uri mukaenda ruri thirikari ni kwithanitie ona ni kwithanitie uguo no ahero thande mwite ni ngoi wona rutha ndaheo ni mutungatiri. Haya, mheshimiwa wa Muratha ukorehe pole ciaku nigetha njoke njite deputy speaker wa Senate nigetha twarĩrie. Karibu sana mheshimiwa. Musha Jehova we otoragio kĩũria nĩingĩoya kĩũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo njĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩtĩkia Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara naniĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana naniĩ nĩma thĩno ĩiyũire mogwati nĩma thĩno ĩiyũire maũru ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũru mathĩ Mwathani agocwo tagwa Njiko Ann wa Muratha na ndaigua agĩtwo bishofu. Muratha ti bishofu nĩ mũtungatĩri kanitha wa ACK. Bishofu nĩ mũndũ mũnene mũno no rĩu ningĩ Nyandarũa bishofu wanyu ekũritaya ũtukũ wa ũmũthĩ thaa thita rĩu koguo mũngĩkombora Muratha kaira mũgĩe bishofu no ndĩmũtige gũkũ andũ a ACK kuma ũmũthĩ kana tiguo Mercy Nancy kuma ũmũthĩ thaa thita mũtirĩ na bishofu. Rĩu koguo kuma ũmũthĩ thaa thita mũngĩkĩenda ndĩmũkomborithie Muratha o nginya mweri wa ĩtatũ na mwenda athiange no ndĩmũtige gũkũ agĩtuĩke bishofu agĩcakicindi mũ bishofu Kabora. Rĩu tondũ nĩguo ndaigua mũkĩmwĩta niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku nĩnyendete Mwathani na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ niĩ ndĩrarĩ mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri wa kanitha wa ACK kũhaica marori ma campaign. Rĩu tigo ũrauga haha atĩ angagĩkanga atĩ athire kũ mũndũ ũrĩa uma mũndũ ũyũ arauga atĩ mũndũ ũyũ nĩwe wabundithirie kũhaica ngathĩ cia siasa. Niĩ ndoĩ kũhaica ndayasi cia crusade. Mũndũ ũyũ nĩwe wanjĩra kinya haha akanjitĩrĩra kũgũrũ akanjĩra kinya rĩu harĩa rũgongo rĩu ngakĩrũgama ngakĩmera wa Muratha rĩu Ngai akĩrĩ mwega makĩnjiguĩra tha magĩtĩkĩrĩra rĩu gũgĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ndagĩthiĩ kũrĩa mbunge ciothe ikoragwo inyitanĩte ũguo ihinganĩtio no mũrango ũmwe nĩ twakĩanjiri kuona kamũndũ na ndakara ngarigwo kaka mũndũ waka no gaitũka na tigũkane Samuthenya mũngĩkoria na ũkorwo wĩ witũ kũ no kahinda gatarĩ haraihu gwĩciria tũkĩnina mweri ũmwe gwĩciria houses cierĩ Senate na mbunge gwĩciria kwĩ mũndũ toĩ metho gwĩciria gokĩte gebangĩte kũrĩa rĩrĩa ngaingĩra gũtirĩ mũndũ ũtakamenya nĩ ndoka na ndigwĩciria kwĩ mũndũ mbunge ona ũtarĩ arakinya gũkũ gwĩciria kwĩ mũndũ toĩ metho mbunge na Senate na to ithuĩ nginya aruti a wĩra metho akorwo mũrata wa andũ othe na make sure ni set standard hiyo agĩikara national akĩohania nginya na mũnene wa bũrũri na mũnini wake agĩtindĩkĩrĩria hau. Rĩu nĩkĩo mũrakĩona ona ithuĩ rĩu harĩa mũnene akĩendaga ona inyuĩ andũ a moko no ho mwendaga rĩu ona ithuĩ tũrauga kaba merũ tondũ ndĩkamenyire kwĩyarĩra na nĩkeyarĩire wega kamũndũ. Rĩu aicoka ningĩ agĩtwĩra kahikĩtie wa gĩthomo. Rĩu ningĩ ngĩrigwo karĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ no kũringana na andũ na gũkũ kwao andũ a gũkũ nĩ a gĩthomo. Ona rwĩmbo rũu mwaigua ndaina mũngĩbatara rwamũkagĩrio kũrĩa kũngĩ ti kwĩrwamũkĩrio gũkũ tondũ rĩu gũkũ icio ticio mainaga
rä ndara gå kå ndona nä akå rinå andå agä tambaya aya ndauga nä arä a mainaga na må tuä ke tatå kenge må nyua iria rä a kä roho må came å tugi wa Jesu roho må theru ndagä tå ra nyå mba tå rä two nä ndwä ra Jesu ndagä nyuanä ra gä kombe kä må hå re rå hä na må tuä ke tatå kenge må nyue iria rä a kä roho må came å tugi wa na mä ndå nä aramenya tondå ndiätä kagia biå nä wa kanitha ndonire tarä kwä hatä rä ria kå rinå-inä no ngwä ciria erutire nyä mbo icio nä getha henie må kå rinå no Ngai akä rä mwega methå tå kä te gå kå tondå nä tå kwendete namba nini ndetä kä ria wä witå ndakorwo ndarigagwo kana å rä o witå biå no kå ringana rä u na mwäganithi å rä a wäganithä tio rä u kaba å tuä ke witå tugage rä u kaba methå na niä Nyandarua niä njugaga Kenya ingä rå gama ingä thurwo kå ndå guothe mami witå aciarä two gå kå mami witå kwao nä injinia tondå mami witå nä sister ya Waithaka Mwangi wa kä rä ko å rä a warä deputy governor mami nä sister ya Waithaka baba aciarä two må ranga kå rä a gwä tagwo kä nyona mahikania magatwarana na Naivasha taåni ngaciarä rwo kå u gacoka ngona mbä ä no ndä rethera wä ra wa bishopu gå kå ä kanduta Naivasha na ä kandwara Kabete rä u koguo niä ndä entitled gå thurwo kaunti icio ciothe ithatå må ranga å nyite hau Veronica må ranga no njå ke nduä ke seneta na no njå ka gå kå kwa mami ngiurwo na no thiä thurwo Naikuru na no thiä ngathurwo na nä ngä thurä two kå rä a ndatwarirwo no tondå kå u ndathire na ngä tå ra na ndä må gå re na mbå ri rä u nä ngwenda gå ikara kä amburu nä getha ndå re menyereire må ciä tondå nä guo njaragia å horo waguo ngä rä kia njuge å niä njaragia å horo wa thuri na nä kä o nä ngä kenaga rä rä a nguona mwanake ta Methå tondå andå a rika rä a Methå arä a maregire kwenda Ngai na makĩrega kwĩbanga ona matiukaga macaka ta maya mega gũkũ bara nĩo marerera andũ bara meraga mũndũ ũrĩa ũkũmena nĩ akũrũ biũ na Methũ ndangiuga mareretwo nao nĩ akũrũ biũ meragĩra andũ njĩra na wamakora hau wamoria kũrathiĩ ũkũmacaka mũndũ arambatwo ũguo marathiĩ magatonya ũguo nĩ magĩire mbia ta ngoma rika rĩa Methũ rĩu ũguo rĩrĩa tuonete agake ta aya merutĩire na makenda Ngai we really want to thank God no challenge ĩrĩa twĩ nayo na athuri aya mwĩ mwena ũyũ niĩ ndĩrenda mũthiĩ mũkĩũragia niĩ ndĩrenda mũikare mũkĩũragia atĩ he rwĩmbo rũrainagwo nĩ Demethiũ atanakua ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri no niĩ nyĩmbo iria irateithia ngoro yakwa nĩ nyinaga Demethiũ nĩ augire atĩrĩrĩ gĩcagi nakĩo nĩnengererio kane gĩkĩgĩrĩka ũkana nĩetha mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũhuri wa mbeũ angiuma kũthuna ciume ingĩ nĩ mũrũĩ tigai gwĩtua no arĩa mũretigĩra mabuana no nĩ mũiguaga hakĩrwo ũguo rĩu niĩ nĩ ngwenda kũgĩa na kĩrĩro kĩu nĩgetha tũkiumagaria athuri ta aya metũrĩtie tondũ nĩ ndĩrera athuri mũthuri ta ũyũ gũkinyia mĩaka ĩno gũtirĩ mũthuri ũrakinyia mĩaka ĩno atekĩte maũndũ merĩ marĩa ngũmwĩra mũthuri arakinyia mĩaka ĩno ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa ndũgũ na mũtumia ũrĩa ũkainũkĩra ũkũrũ atumia merĩhanagĩrio ũkũrũ-inĩ rĩu we ũraherithia mũtumia thiĩ o ũguo thiĩte mame harĩa gwetereire na ndarĩ na ũru thiĩ o ũguo thiĩte rĩrĩa ũrĩcoka ũkũrũ-inĩ ona inyuĩ mũratungata angĩkorwo ndũrĩ ndũgũ na ũrĩa ũkainũkĩra mokamwĩtagia mayaga kũrathiĩ ũkanyua makanitha kũu ũratũrathiĩ ũnyue kuo rĩu koguo niĩ ndĩrera arũme maũndũ merĩ mĩaka ĩno ĩronwo nĩ mũndũ wamenyire gũtuma ndũgũ na mũtumia ũrĩa akainũkĩra na wa kerĩ mũndũ ũrũme arakinyia mĩaka ta ĩno nĩ mũndũ wĩna ka ATM mũhuko ũkonoraga ũguo gakanyakanya ũngĩtuĩka ũgũkũrĩra tha-inĩ cia atumia nĩ ũkuona thĩna atĩ ũinũke hau mama akũkombagĩre ũkũhe 50 ũmũthĩ rũciũ 50 oke akwĩre mbũreheire ndakũhete iyo nĩgetha ngũrĩhe na gũtige hau na thiĩ kanitha kegocere Jesũ watigwo hau wanjagia kũigua mũtũ ũkĩina nyĩmbo iria ciĩragwo nĩ ndĩraigua mĩgambo arĩa mathire na ningĩ
Rĩu koguo athuri akorwo mũndũ nĩ arenda mĩaka ĩno mwĩbangei wega ũinũke na gakandi nĩgetha ona mama angĩrehe bundi arege kũruga nĩ ũkũhota gũcoka haha kambĩ ũrĩa mũtura waremwo nĩ ũguo mũthenya nĩ ũkũhurũka kũhurũka nĩ ũkũhurũkia o kahora na ti mũtumia ũkũhurũkia wagĩa mĩhang'o nake hea mĩhang'o ya Kristo arĩtũraga o kanitha nayo tindage o hau wetia irio ũkerwo thiĩ ũkanyue kũrĩa ũratũraga athuri nĩ ngwenda kũhoya Ngai mwĩmenyerere mũno na wa mũico na tiguo mũnini mũno seneta wa Nyeri nĩ auga macaka-inĩ tũtibatara gũka kwaria siasa no niĩ no ndĩraigua kũringĩrĩria andũ aitũ tu ĩtĩkĩrai atĩ tũrorete bũrũri ũyũ tũrorete president ũkona gwĩ kũndũ maratũtwara no kametha karĩa tũkomeire thaa ici kahana karĩa atumia makomagĩra makĩheo kana mũtumia wanagĩa kana nĩoĩ karĩrĩ kaura gakoragwo atikorwo na mwaga ona he mũtumia wakorirwo nĩ mũthuri we hau akĩrwo Mwathani agocwo ti gũkũ koguo tigocagwo Mwathani kau karĩrĩ gatigocagwo Mwathani no nĩ ndĩrenda mũmenye karĩrĩ kau nĩko tũkomeire ta bũrũri no nĩ ngwenda mũmenye wona tuokĩra ũguo harĩa tũgũkĩrĩra karĩa kana tũkũmũne ũrĩa inyuĩ nĩ mũgakena na nĩ mũkamenya mwathurire andũ mena akiri rĩu ithuĩ mũreke hau ũrĩrĩ-inĩ ũcio tondũ ndũrĩ mwago atumia he mũndũ ũrĩ wona mwago hau harĩ ũrĩ wathiĩ akĩnengererio githĩ mũtumia wothe nda ũrĩa ahokaga waimagini ũndũ ũcio kaoka mũno waririkana andũ na acio nĩ arĩa mena itambaya na thimũ-inĩ Ngai.